Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova akamaitha. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova akamaitha. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Twakũambararia Baba, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuĩ. Wow. Wow, thank you so much. Mwerori witũ wa Theophilus TV twagĩkia gũkinya hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega thĩinĩ wa worship na gũthathaiya. Tũthathaie twĩ hamwe, tũtongoretio nĩ Ngai, Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai mũtugi mũtũũra muoyo. So nĩtwakũ welcome mũno we wĩ hau thĩinĩ wa YouTube, Facebook, thĩinĩ wa television yaku ya Theophilus. Twakũ welcome mũno, tũtwarane hamwe nawe na twĩna timu itũ ĩrĩa twoka tũthathaie twĩ hamwe, gwĩda mageithanie makĩgwetaga marĩtwa na welcome aerori witũ nĩgetha tũtwarane hamwe. Twambĩrĩrie harĩa David. Amen. Waini wa muthi aya murathime. Wow, amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amaritwa ngetwo Peter Kimani na ndĩ mũhonoku, ngakena ũmũthĩ nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na inyuĩ nĩgetha tũthathaie Ngai twĩ hamwe, na Ngai wa muoyo mũrathime mwĩrore. Karibu sana. Mwathani agocwo. Timu yothe nĩ ndamũgeithia Mwathani agocwo. Amen. Na ndĩ na thayũ, nĩtwo Joju wa Kinanda, o rĩngĩ nĩ tuoka hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩgetha tũthathaie Ngai witũ ũcio watũmbire na watũheire mĩhũmũ. Nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai witũ ndanoga nĩ gũthathaio. Ũguo nĩ twakũ invite wĩ hau ũgĩe na ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ twĩ hamwe tũnyitanĩre, na Ngai wa muoyo nĩ akũmwĩka wega. Ngai wa muoyo mũrathima tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaia Ngai witũ. Njĩtagwo Joju wa Kinanda na makĩria mothe ndĩ mũhonoku. God bless you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njagwo Peter ndĩ mũhonoku.
Napenda Yesu na mbarikiwe. Amen. Mwathani agoco. Nani njĩtagwo Francis kana Baba Blessing, thakaga drums. Karibuni tutwarane hamwe. Twĩ hamwe na Ngai wa muoyo aromũrathima kana atie George na umuthi tuna mushirika witũ ũrĩa ũtwaranaga hamwe na ithuĩ kĩa handũ tũrathiĩ etagwo Vita. Gũkũ mũthĩ nĩ atũrehe. Ũmũthĩ nĩ atũrehe. Okay, tuthathaie Ngai. Thank you. So Peter, karibu. Asante. Tudhie na mbere. George, Asante. karibu. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩikaraga ikuhĩ. Rĩĩtwa rĩ hinya. Nĩngũthiĩ na bara, nĩngathiĩ na ngainũka, mĩtino ĩgekĩka, nĩngathiĩ na ngainũka, tikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ. Nĩngũthiĩ na bara, mĩtino ĩgekĩka, nĩngathiĩ na ngainũka, nĩndauga nĩ wega, tikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuhĩ. Jesus. We Ngai mũnene, kinya nĩ mĩrimũ Ngai wanangitĩra, terĩa ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ, titũũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo, nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ.
Kinyane melimo Aiwana kitera Terea me bitoko Isheraga otuko Tiate ditora gabe Okore akoro arago Nere tuane akungai Netikara naikue Jehova Jehova ne wega Nendoiga ne wega Ekone kare tuane akure Chikara naikue Jehova Jehova ne wega Gaiwe Nendoiga ne wega Ekone tuane akure Chikara naikue Gaiana kogitera Ego gai Maodo manene na marito Gaiana kohania Wanarona mirimu irera Ragonia do Gaiaga kuiguirana Wakinyane melimo Kaiwana mitera Terea me bitoko Isheraga otuko Tete ditora gabe Okore akuru arago Nere tuane akugai Ejikara gaikue Wakinyane melimo Kaiwana gitera Terea me mitoko Isheraga otuko Tete ditora gabe Okore akuru arago Nere tuane akugai Ejikara gaikue Jehova Jehova ne wega Gaiwe Nendoiga ne wega Nikole kare tuane akure Chikara gaikue Jehova Jehova ne wega Nendoiga ne wega Nikole kare tuane akure Chikara gaikue Jehova Jehova ne wega Gaiwe Nendoiga ne wega Nikole kare tuane akure Chikara gaikue Jehova Jehova ne wega Nendoiga ne wega Nikole kare tuane akure Chikara gaikue Yewo kai Yewega Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩmenyekete gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamaina Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩmenyekete gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamaina Jehova Jehova nĩ wega Nendoiga nĩ wega Nikũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikara gaikue Jehova Jehova nĩ wega Nendoiga nĩ wega Nikũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikara gaikue Jehova Jehova nĩ wega Nendoiga nĩ wega Nikũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikara gaikue Jehova Jehova nĩ wega Tũgũtia Mwathani Nendoiga nĩ wega Nikũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikara gaikue
mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩmahonagio arĩa mahoyaga mahonagio arĩa mahoyaga nĩmahonagio arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩmarathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire Ezekia Ngai waina wa ũmũthĩ mahoya maku Ngai nĩekũmaigua wetĩkia Ngai kuma ngoro-inĩ yaku marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire wana baraka wale waombao wana baraka wale waombao wana baraka wale waombao na Yesu mwene ndiye alisema wana baraka wale wote waombao ushindi wa leo Bwana tunaomba nguvu zako wana ushindi wale waombao washindi wale waombao wana ushindi wale waombao na Yesu mwene yeye alisema wale waombao wana ushindi wale waombao wana ushindi wale waombao na Yesu mwene yeye alisema takuwa barani ya Mwathani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo nani kama wewe na kupenda nani kama wewe kuinua Mungu wangu leo nani kama wewe na kupenda nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo nani kama wewe na kupenda
wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Inua mikono yako mwambie, nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Baba? Jioni ya leo, mwingine kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Baba. Oh, ni nani kama wewe? Sema hakuna mwingine kama wewe Baba. Hakuna kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Tunakuinua Baba yetu, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe. Mungu wangu leo, Mungu mwenye nguvu. Nani kama wewe, unaweza Bwana. Tunakupenda jioni ya leo. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, oh, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe jioni ya leo? Ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Baba. Hakuna. Oh, ni nani kama wewe? Sema hakuna mwingine kama wewe Baba. Hakuna. Nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Baba. Hakuna. Tunakuinua Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Oh, we give you glory, we give you glory and honor. We give you glory, we give you glory. Oh, we give you glory, we give you glory and honor. We give you glory, we give you glory. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Baba yetu,
sifa na heshima. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, wewe tu Bwana, twakupa sifa na heshima. oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, Hakuna mwingine kama wewe. twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Jioni ya leo twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Mungu wetu, Yes. twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, Umetutoa mbali Baba, twakupa sifa na heshima. oh, twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Mungu wetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Hakuna mwingine kama wewe. Yes, Jesus. Baba yetu, tunakuinua jioni ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Baba Yesu, hakuna mwingine anayetamani. Tunainua tu, sifa na utukufu ni zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, unapenda kuabudiwa Mungu wetu. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, we give you glory, we give you glory and honor. We give you glory, we give you glory, oh. Oh, we give you glory, my Father, we give you glory and honor. We give you glory, we give you glory, Almighty Lord. Tunakuinua Baba yetu, inua Mungu wako bahari uliko, mpe sifa. We worship you, Jesus. Unaweza pigia Mungu wako makofi bahari huko, mwambie anastahili, mwambie anaweza mambo yote. Jioni ya leo anaweza mambo yote. Tunamuinua Baba yetu, anaweza, anastahili yote. Hakuna mwingine kama wewe. Nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu
nachotaka niwe haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka niwe nachotaka niwe haja ya moyo wangu Yesu tu. Jioni ya leo Baba yetu, haja ya moyo wangu, tunakupenda Baba Yesu. Haja yetu Bwana ni kuona na kusikia sauti ya moyo wangu Yesu tu. Oh, haja ya moyo wangu Yesu. Ambia Mungu wako haja yako kumuona, haja ya moyo wangu Yesu tu. Mwambie haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka niwe wewe tu, nachotaka niwe wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu usiku wa leo Yesu tu, maishani mwangu haja ya moyo wangu Baba Yesu tu, katika familia yangu haja ya moyo wangu Yesu tu, katika huduma hii haja ya moyo wangu Yesu tu, mambo ninayopitia haja ya moyo wangu Yesu tu, mwambie haja ya moyo wangu Yesu tu, mwambie nachotaka niwe wewe tu, nachotaka niwe wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, maishani mwangu haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu. We worship you, Jesus. Twaguthathaia hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga
mwathani Unone tukena gutugitira baba tondone oje wewe munene mwathani kaga wega ukanyenda ingo ciothe niĩ nĩngwenda yene ngwenda kayumenyage ingenaga unoniwe tondone oje kaga wega ukanyenda ingo ciothe
ucio atumaire maigatheka hinya wake nĩ mũnene mũgambo wa Ngai tamaga maũndũ macenjie wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania no kamamania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania no kamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania no kamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania no kamakania. Rori witũ gĩtwembũrĩkie ndagĩka ĩmwe coke tũcokererie tũkĩrĩkĩrĩria. Ngai omwe arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
ukimenyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie ĩũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka ukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Kaine kwa urio etiolu nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ
makaigatwo na saitani. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu atwiriirwo kunyongwo ni undu wathire kuingia, akabata na ruguru agaikoroka itherero, irathero na ithũĩro, atarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Nĩguo Ngai Gako
mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtuĩke oroyo ya mawĩra makwa. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngorore kwege mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ĩtũrĩre na thayũ. Aya anĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tiwe atatũ marutire wĩra ũyũ. Nĩguo Ngai nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Elisha ndiwe nĩ mũtumia warĩ wandigwo ena maithori endaga gũtaũo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuriwe thirĩ. Elisha ndiwe nĩ mũtumia warĩ wandigwo ena maithori endaga gũtaũo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuriwe thirĩ. Ũindareke ndangĩmũneire ahote kũrĩa thirĩ nake na ciake ijarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuĩte. Elisha, Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Elisha, Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Nĩguo Ngai ona ũtukũ wa ũmũthĩ rĩrĩra mũtungatĩri waku, rĩrĩra Ngai waku akũrĩhĩre thirĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ enakĩo ndĩarĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũgũka tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ imwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ enakĩo ndĩarĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũgũka tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ imwe. Elisha akĩmwĩra athiĩ tũũra-inĩ ũhae ndigithũ ciothe ciothe igĩre tũũta tũu ciothe wendia ũrĩhe thirĩ ũtige gũtaũo. Elisha, Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Elisha, Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Atĩrĩrĩra Ngai waku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ahonie ngoro yaku. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo na nĩguo akĩũrithanie maita wongererwo na ũiyũrĩrĩtwo wĩrĩa ũrĩhe thirĩ nũkombanĩre. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo na nĩguo akĩũrithanie maita wongererwo na ũiyũrĩrĩtwo wĩrĩa ũrĩhe thirĩ nũkombanĩre. Kambuni ya mbere ya maguta yarĩ kũmũtumia wandigwa thutha wa kwĩhokera Mwathani tũguta twakĩona tũ tũnini. Elisha, Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Elisha, Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ.
Mutumia kerera Elisha, naga Elisha geta mwadhani, Jehova kemurira mbire. Elisha, Elisha, mutumia kerera Elisha, naga Elisha geta mwadhani, Jehova kemurira mbire. Wako
twacokia ngatho muno na Ngai wa moyo aromurathima na aromutulie muno kwa sababu ya kuendanisha pamoja na sisi na kukua pamoja nasi. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Wewe umadhini wa Facebook, YouTube, television, twagucokeria ngatho muno, Ngai wa moyo arokurathima. So George, yes, tukiugera andu ya uhoro nigetha tukona na rucio Ngai yenda. Amen. Yes. Thank you. Ndakena ni mahinda mau Ngai atuteithia makumwambararia ngetwo Joji wa Kinanda guthakaga gita ya solo kana lead ndiranyiha muno ni Ngai ucio ndionaga ari undu wa kawaida kuhura indo ici ibataraga grace ya Ngai na tha cia Ngai tondu ti undu muhuthu ni tha cia Ngai na ni nyihaga muno na ngamwambararia na ngamwira andeithie kunyiha na guteithia ngoro nyingi anacio cikinye haria ndanakinya mwathani agoco. Amen. Uguo ni undu ucio ni ndakena ni hwaini wa umuthi twambararia Ngai witu na ithu ni tuigua ni acenjia maundu miturire-ini itu na hamwe na muturiro waku mwirori wa Theophilus TV. Ngai agwike wega na kumenyerere no thi na mbere na kurorera TV ya Theophilus. Kwina maundu maingi mega kwitukira kiugo kwitukira nyimbo ndungiaga undu ungiteithia muturiro waku. Uguo thi na mbere na kwirorera TV yo na kuinvite murata waku na Ngai ni gwikira maundu manene. Ngai wa mworo murathima tuonane muthenya wa rucio na nitumwendete muno. Ngai omwe murathima. Wow. Amen, amen. George, yes, kwedaga uhoere ndwaya. Okay. Me TV ne, me Facebook ne, me thini wa YouTube. Yes. Mundu raigwa ni akwite ngoro roho-ini wa umuthi. So naporo arauga nake umuhoere. Amen. Eni. Acha tuamini na tuombe. Amen. Ngai witu nitugucokeria ngatho ho-ini wa umuthi Baba okumariria twanjiriirie. Baba ni twagutia ni twakunyihiria Ngai ni tha ciaku na ni wendo waku Ngai. Thengio Mwathani ni roho waku mutheru gututongoria Mwathani ona ni gutugaidi Mwathani ni twanyiha muno mbere-ini yaku. Amukira ngomo no goci ngoro ciothe Mwathani ciigwa mugambo waku kana Mwathani wikira hinya miturire yao kuhitukira guthathaia Mwathani ni twanyiha ni twakwambararia ngomo no gociro gucokera. Baba ho-ini wa umuthi nituga ni thengio Mwathani ni maiko maria wikite. Thengio Mwathani ni mutumia uyu Jehova ona muthuri na mwanake na muiritu uracenjeria muturire Ngai. Thengio Mwathani ni uramekira hinya ni uramambararia Ngai. Thengio ni ari othe marwarite ni kumahonia ni undu wa hinya waku Ngai. Twagwita Jehova Rava, Jehova Ngai yohananagia, Jehova Jire Ngai provideira miturire ya Mwathani. Wi mwihokeku na gutiri Ngai ungihana tae. Twanyiha muno mbere-ini yaku Ngai ni wirore munene kuri tukirutira andu waku Ngai. Tutigiriganirwo ni timu ino Mwathani rathima miturire ya mundu Baba. Tutigiriganirwo ni aciari itu Mwathani akibishop ona bishop Mwathani John na Reverend marathime no meke wega Mwathani tondu wi mwihokeku Ngai wa matu-ini. Ni wega Mwathani wi wa mwanya ho-ini wa umuthi Ngai. Jehova ari othe Mwathani makinyite mwisho Mwathani ari othe marahokire Mwathani rucine Mwathani na riu ni guhatuka Ngai marigwo megwika atia Ngai matumire Destiny Connector kana Destiny Helper Mwathani acenji miturire yao Ngai. Ni twagutia muno ni twakwambararia Ngai meke wega Mwathani umiriria ngoro ci Baba ari othe marerorera TV no Mwathani na mainamite ngoro tikoa kuinamura ngoro cio Mwathani me bururi wa Kenya na bururi wa nanja kuri guthe mari me YouTube na Facebook na TV ni wainue na uwabariki Jehova. Inua mioyo yao Bwana, tetea jamii zao, wabariki na utatue shida zao zote Bwana. Asante Jehova kwa hiki kipindi cha kuabudu. Tunajua ya kwamba kuna kazi unayoifanya huko nje. Tunakushukuru na tunakuinua. Thengio Mwathani, thengio ni othe matumundu yokinyanira Mwathani meke wega no mambararie producer ona camera operators mambararie no meke wega Ngai. Pokea sifa na utukufu na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Wow, toshokia ngatho muno. Twabereri haria David. Semea watu bye bye na waambie tupatane kesho Mungu akipenda. Kesho asubuhi, si ndio? Amen. Na Bishop Lecho akulia na Ngai amurathime. Amen. Fita. Mwathani agocwo mwiroreri. Amen. Maritwo ni Peter ngakena niguo wanyitanira hamwe na ithuĩ Kristiano arathimwo tukirathimwo tukauga ni thengio niguo akorwo unyitanire hamwe na ithuĩ na Ngai wa muoyo akorathime. Amen. Baba blessing
Praise God. Amen. Niĩ naniĩ njĩtagwo Francis kana Baba Blessing. Ndakena nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ tondũ nĩ rũcinĩ Ngai enda. Ngai amũrathime. Peter. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ndakenya mũrori witũ semania mũthenya wa rũciũ. Wow, amen, amen. Turekiririe na George tugire horo tugithiaga ini Ngai ũmũro mũrathima mwĩke wega tuone mũthenya wa rũciũ nĩ tũmwendete mũno mũrĩ andũ a magegania. Ngai ũmũro mũgitĩra na menyere family cianyu mũrĩ andũ a magegania. God bless you. Tukurikia na rwĩmbo rugaga ndĩrwendete mũno tũinaga anjirĩte ndĩmũkaĩre. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa mũgathĩrĩrie tondũ arĩ na maki mũnene na ndamwĩta nĩnjiguaga. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa mũgathĩrĩrie tondũ arĩ na maki mũnene na ndamwĩta nĩnjiguaga. Mwete amba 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 ndamwĩta nĩnjiguaga. Ajĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩnjiguaga. Anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩnjiguaga. Mwete amba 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 ndamwĩta nĩnjiguaga. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ arĩ na maki mũnene na ndamwĩta nĩnjiguaga. Mwete amba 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 baba na ndamwĩta nĩnjiguaga. Mwete amba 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 baba na ndamwĩta nĩnjiguaga. Mwete amba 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 baba ndamuthaitha nĩnjiguaga. Wow, bye bye, bye bye, God bless. Theophilus TV, Murata wa Ngai.